Nĩ gĩkeno kĩa macambĩki kuma Nanyuki thutha wa gũcemania na amemerekia a ceceni ya Inooro FM ĩmwe kwa ĩmwe. Inooro FM ĩrĩa nĩ ĩmwe ya ceceni cia kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩgathĩrĩirio nĩ aikari a mwena wa Nanyuki makiuga nĩ ĩmakinyagĩra na njĩra ĩgwete na ĩkamatara na kũmathomithia maũndũ matiganĩte. Atĩ Inooro rĩ kũndũ guothe tondũ Nyanyuki mũngĩrora ona inyuĩ nĩ kuona ũrĩa andũ maiyũrĩte na nĩ tũkũnyita Inooro mbaru ithuothe na andũ a gũkũ me tayarĩ. Maitho ma mbere marĩa matũmũrĩkĩte nĩ maitho ma Inooro FM na Inooro TV na twacokia ngatho. Karibuni sana mwisho wa reli na mjivinjari. Amemerekia arĩa megwĩkinyĩtie kũu nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo Esther Macharia, Benjamin Wangarĩ, Jeremia Kimani na Ephraim Anthony Mugo hamwe na angĩ aingĩ. Oho macambĩki aya nĩmoigĩte nĩmekũnyita mbaru ceceni ya Inooro TV. Ngĩribota Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.